Leo kambuni. Mwathani agocwo. Amen. Just 1 minute. Bwana asifiwe. Amen. Oko ni uranyona njwera guoko guo. Asante. Nie njĩtagwo Catherine na ndugamĩte haha Data Director wa Ibuki Building Solutions. Ithuĩ tũrutaga wĩra wa gwaka manyũmba, kũhaka rangi, wenda gwĩkĩrĩrwo tiles, wenda gwĩkĩrĩrwo terrazzo. Ithuĩ ũngĩgũra kĩea, ũkaga ũgatuonia tu harĩa kĩea kĩrĩ. Tugacoka kũrĩa tũgĩkũne cabi, ũkeneire nyũmba yaku. Asante. Thank you. Na niĩ Data Director nĩ tũgũkĩte gũ support our CEO na nĩ twamũsupport na 50,000. Wow. Shilingi ngiri 50 mahũrĩirwo hĩndĩ wega. Asante. Nikabalansi wa thari. Haya, rĩu ibu onoria kana tuhe na begi tondu mbeca citirathie. No onoria. Indo citirathie. Sawa, Ngai akũrathime, nyongera shilingi ngiri 3. Haya, wakionoragia aya megwĩtwo Ceramax Motors kuma kũrĩa Mombasa, nĩ magũtũmĩra ngiri 5 ibu, na nĩ ndona andũ angĩ maretwo Pioneer Auto Spares nao nĩ moka ihenya nĩgetha tũthiĩ tũkwihenya. Haya, nĩ kũrĩkia ndĩrarĩ nĩkĩũkire. Asante sana. Wambere nĩ gũcokia ngatho nĩ inyuĩ gwĩtĩkĩra gwĩtwo na mũgetĩka na mũgoka igongona. Ngai wa muoyo aromũrathima. Ndinamĩendero atĩnyuĩka mũndũ gĩbindi gĩakwa tuĩka na thanda ikinyĩte my producer no arĩa maratwĩra thĩinĩ wa mĩtambo ya JCM TV. Tũreta kũingĩra tabarĩra ya tũmũgoca gĩkũrinũ ĩrĩa ndiĩkaga ndĩika njũka na mwana wa ithe witũ wĩ haha wĩtagwo DJ Kiss na mũkũinũ called DJ, na nĩwe nake agĩũka haha nĩgetha mũgeithie. Rĩu kũrĩa mĩtambo-inĩ ndikoragwo ndĩ wika. Arĩa maratwĩra kũrĩa mwena wa mũciĩ gĩthomo gitũ tugire mũndũ gũthomera gũkũ twĩna mwana wa ithe witũ ũyũ na nĩaregire biũ makĩremanwo na tũirio. Rũkĩithie mũrũri wa JCM TV no mwĩre ũraigua atĩa igongona rĩa host waku? Mũrĩega. Aya, kamũrĩa hũtu. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kũu thutha. Nĩ ithuĩ haha tabarĩra ya tũmũgoce gĩkũrinũ kuma thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thegere cia hwaĩ-inĩ. Na mũthuri ũyũ wĩtagwo Ibu wa Ndũng'ũ. Mũthuri ũyũ tũkĩte kũnyitĩrĩra rwĩmbo rwake akĩ-launch rwĩtagwo Mũrigiti. Koguo mwĩ karibu sana, nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũmũsupport. Harĩa twĩtagwo DJ Kish #Gĩkũrinũ Girl DJ. Asante. Mohoro ikarohekega nĩ wĩigua nĩ oĩ gũkĩaria wega. Rĩu tũrenda gũkĩaria mũno. We mwĩrori wĩ hau mũciĩ tũnyitanĩre nginyagia tũrĩrĩkia igongona rĩrĩ rĩakwa. Na tondũ nĩ wĩnyitũragĩra wĩ mũciĩ ona ũmũthĩ ndũgathiĩ ũrĩ mĩtambo. Wewe hakuhĩ twĩ haha kĩhunguro ya Rũirũ ahe tũkĩhingũrwo mũkawa wĩtagwo The Mark. Ũke tũnyitanĩre nginyagia rĩrĩa tũrĩhengera ũthara wa kũinũka. Na Ngai amũrathime mũno inyuĩ mwĩ mũciĩ na mwĩke wega. Ũguo nĩ JCM TV nĩ ngwatanĩro ya kũiguanĩra tha. Bwana MC. Haya. Hũrĩra ibu rũhĩ wega. Mũhũre rũhĩ wega we. Nũ ũtarahũra rũhĩ? Nũ ũcio ũtarahũra rũhĩ? Andũ aya nĩ makwendete. Na rĩu reke ndĩmwĩre mafans aibu ndĩmwĩre na gĩtĩo gĩkĩ na andũ ya thimũ ihau ũngĩmũikĩria kanyamũ ndangĩthũa ekeka kitu atafiru vizuri. Ibu Ngai akũrathimia gwĩke wega. Rĩu amba ũhũmũke kidogo na ũhoro ũcio nĩ mwega mũno. Ndĩmũmenyithie atĩ kũndũ gũkũ nĩ tũrũgamĩrĩire kambuni nyingĩ. Tunapiga makofi namna hii. Nasema pigia Yesu makofi ya juu. Okay.